Kurigana na mutaratara uriorekereirio mihango ya kuhigia muingi na kumataurira maria mari riboti nino udumwe na ugania wa thairi milioni 1 kambiriria muthenya wa rucio na gutwarithio na mbere kwa ihinda ria thikũ 30 ciukite. We are requesting all leaders and citizens of Kenya to join together with us in this noble process. Gatagati ga tariki 2 mweri wa Dithemba na tariki 9 mweri ni oro ucio niguo thairi icio igakorwo ikineanwo kuri kamiti ya ithurano na miakanio IEBC na thutha mutheri gatagati ga tariki 10 mweri wa Dithemba na tariki 10 mweri wa mwambĩrĩrio IEBC yambĩrĩrie mihango ya gũthũrimwo kinyaniru wa thairi icio. Popularizing the report across the country. Yes. We have a schedule of activities that will culminate in a referendum to bring very meaningful and very far-reaching amendments to the Constitution. Bunge cia kaunti na iria gukorwo ikinyita itemi nene thiini wa kinyaniria wa riboti ino ya BBI igakorwo na thikũ 30 gatagati ka mweri wa mwambĩrĩrio tariki 19 na tariki 19 mweri-inĩ wa ĩrĩ kuhĩtũkia na kwarĩrĩria mendekithia ma BBI na gikorwo bunge 24 cia kaunti gatagati ka bunge 47 ni kanyita mbaru riboti ino no kuhĩtũka ikahĩtũka na thutha mutheri bunge nene ya gĩbũrũri eheo thikũ 45 kuhĩtũkia riboti ino. By the time it goes in as a bill, for purposes of the county assemblies and collection of signatures, we have been assured that they will do the editing. Gatagati ga tariki 3 mweri wena mwaka ukite na tariki 3 mweri wetandatũ niho gĩbarũa kĩa Kenya gĩgokĩra kuona hĩndĩ ĩyo nĩguo mĩhang'o ya referendum ĩkaharĩrio nĩ kamĩtĩ ithurano na mĩakanio IEBC na maũndũ mothe magakorwo marĩkĩrĩire gwĩkinyĩria mweri wetandatũ mwaka ukite. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa gĩkũrehete hamwe makĩria ma seneta na bunge 200 arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria yerĩ nĩ gũkinyanĩirio mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩka kũgayania iturwa 70 iria itanyĩtwo kuongererwo thĩinĩ wa bunge nene ya bũrũri na iria gũkorwo ikĩihũrio nĩ icigo cia ũmbunge iria ikoragwo na andũ aingĩ. The report sets out to give women and the disabled a greater role in the leadership and decision making of the country. Ona kuri uguo kohota gukorwo na nditimurano hiu muthenya wa referendum utanakinya kumana na mirugamo mihiu igi riboti ino irathie na mbere gukinyiririo ni atongoria ngũrani na muno mwaho wa Tangatanga na gukinyiria riu gutire kuragia no theri wa kana Ruto na rumiriri yake ni makanyita mbaru riboti ino kuna na umuthi aingĩ ao matikunyitĩtwo geni thĩinĩ wa gĩikaro kĩa umuthi mwena wa Naivasha. Tunakuja tena. Icio nĩ ciĩgiĩ ũteti, reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Na rĩrĩ bũrũri ũthiũrũrũkĩirio nĩ ũteti wa BBI kũrĩ amwe maranyita mbaru riboti ĩno na angĩ gũthiĩ na mbere kũregana na riboti ĩno. Nĩ gũkoretwo na mathako matiganĩte marathiĩ na mbere kũharĩrio thĩinĩ wa kaunti itiganĩte ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratũtarĩria. Ũteti wanacũngĩrĩra mbara cia kĩndũrĩrĩ bũrũri-inĩ, andũ magakua na angĩ magatigwo matarĩ na kwao. Ndeto ĩrĩa ĩrageria kũhũranwo nayo ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ũteti wa BBI. Ica ikuhĩ mbeũ njĩthĩ makĩhũthĩka ta mĩhũni mũcemanio-inĩ ũrĩa wekinyagio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, kũrĩa erĩ makuire na angĩ makĩgurara. Mũbira na thayũ gũthiĩ kĩndũ gĩkinyithagia andũ na thayũ. Ona rĩu kwĩna BBI agakieleweke na tangatanga andũ mangĩnyitana na mubira ona ũndũ ũngĩ ona mbara icio ikĩrwo atĩa we na mũrauga nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wa mubira wa gũthona wa gũthwo mubira nĩ wa gĩthiũrũrĩ gũtirĩ na mubira wa kieleweke na mubira ũtangatanga. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtĩka advantage mũno ya mĩthako atiga ti mĩthako ĩno ĩrathondekwo na gũkũ county atĩ ya tournaments nĩ mĩthako teno mũkaruta andũ na kuma Gĩthumo mũkaruta andũ kuma kũrĩa kũngĩ mũkamarehe gũkũ nigetha mũndũ mũu andũ makamenyaga atĩrĩrĩ kumbe ũthiĩ na tũtigo na mbara twĩ nayo. Na nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ kumana na kũhũthĩrwo ta mĩhũni mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, makahoyo gwĩkuruhania na mathako marĩ na kĩguni na kũrehe ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ. We must take our youth away from drugs, away from violence and away from politics.
that is, we should not be using them as hooligans. We should be using them as footballers so that there can be professional development, because football is an industry. We want to remove the notion that Gor is a Luo club. It is not. If you look at our club, Gor Mahia, we have 5 internationals from various countries in Africa. Ngerekano njega ari ino ya kirabu kia muvira wa maguru Gor Mahia makigwa kiharo gya St Sebastian Park mwena wa Githuri Murang'a na timu ya muvira wa maguru mwena wa Murang'a ya MCL kuonania unyitaniri ucio. Turava tu mathondekero tu kiharo ya uthakira muvira. Tuthiravatha kiharo kira iriguo. Turava tu kiharo kina nyeki. Ciana ikahota gutengera guku, ciga slide, na ika enjoy. So igioria thirikari nene na thirikari ya county itikire tu partner tondu nie mwenyewe ndi na experience ya guthondeka iharo tu partner tu thondeke iharo guku thini wa witu Murang'a. Ithu tha histori ya kwivanga bigotara utuka timu ya mbere ya Murang'a guthaka EPL koguo ne turageria muno na in fact na my president mwamuna Macharia andeithĩtie na njĩra ciothe twakĩte nake wĩra na turageria muno na especially mwaka ũyũ twĩkĩte tũcenete hakuhĩ athaki 10 na hena angĩ maragĩthire so mwaka ũyũ gwĩciria no nĩ tũgeng'anĩra KPL. Mashabiki makĩiyũkia ũndũ ũyũ na kuga ũrũmwe wa mbeũ njĩthĩ harĩ ndũrĩrĩ itiganĩte no mahonokie kumana na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na njohi. Game imeleta unity na sasa hapa hatukusema ati ni BBI ama kieleweke ama tangatanga ama nini. Game yote imekuja kuleta Kenyans together. What we need most sasa saizi ni amani na kila mtu hata atoke Kisumu. Tunaona kama sasa hivi Gor ametoka Kisumu amekuja Murang'a na Murang'a tutatoka hapa na tuende Kisumu. Hivi ndio tunataka kukue sasa. Rĩrĩ bũrũri wambĩtie gũtuma kumana na mĩrũgamo ya gĩũteti mbeũ njĩthĩ magĩcokanĩrĩrio na gũtharwo nĩgetha makorwo magĩthaka mathako ma gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ handũ ha gũkorwo magĩtũmĩka ta mĩhũni mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti. Wakĩigua Kamau ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thegio kanyaka ndeto nĩ ũndũ wa riboti omwe akĩharĩria mathako mairĩtu na mũno makĩria mũbira wa magũrũ gakĩnyitwo ũgeni ndanakwĩra kaingĩ na ikire muthaki njorua wa mathako mau no ndigwĩtenderia mũno. Tũgĩthiĩ na mbere, mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 60 nĩ arekereirio njera-inĩ ya Kitengela thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado thutha wa gũtiriha kĩoho kĩa mĩaka 30. Paul Chepukue aikirio ngono na nĩ kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyitana kĩa hinya, akiuga we nĩ acenjetie mĩtugo yake na nĩ eharĩirie kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Wanjiru wa Bũrũri nĩ aranĩirie nake na gatũharĩria riboti ĩno. Thutha wa mĩaka 30 ahingĩirwo njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, muthia Paul Chepukui nĩ arĩkĩtie gũtiriha kĩoho gĩake kũrĩa gĩkeno gĩake gĩtarahithĩka akiuma njera-inĩ ya Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado. Chepukui ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 60 augĩte gũkorwo akĩrekererio kuma njera-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩrahĩrwo no famĩlĩ yake kuma itũũra-inĩ rĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia gũkorwo ĩkĩmwĩtĩkĩra rĩngĩ nĩ ũndũ mũhete mwĩhoko wa kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ, akiuga ndangĩgeria gũcokera rĩngĩ mĩtugo ĩrĩa yatũmire aikio njera. Mimi kwanza mali pangu mimi mwenyewe nimerekebika, siweza tena kurudia kama ile kosa nilifanya, na hata hawa ni ukweli hata ndio niingie hapa wakuwa na ubaya na mimi, hata kama hawajawahi nitembelea hapa na wakuwa na ubaya na mimi. Na harĩ mĩaka iyo 30 akoretwo njera-inĩ, hihi nĩkĩ wĩbundithĩtie na ũrĩa ũkwĩnyitĩrĩra thabarĩ-inĩ yaku ya mũtũrĩre mwerũ? Jela utamu wake ninaitangaza hivi, niko na grade ya shoemaking. Patrick Maridani, afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩikarĩre ya oho njera-inĩ ya Kitengela, augĩte Chepukui nĩ acenjetie mĩtugo yake na tũkenda kũmenya hihi nĩ makinya marĩkũ marũmagĩrĩrwo mũngĩkarekereria muoho thutha wake kũrĩkia kĩoho gĩake. Wakati anakaribia kutoka kwenda nyumbani, pia tunatafuta mbinu ya vile ya kumuunganisha na community na family, na wale watu ambao walikosana nao tunajaribu pia kuwaleta pamoja waweze kusameana. Sababu kubwa ni kwamba huyu mtu akitoka aweze kukubalika, na pia
tunajaribu pia kumpeleka huyu mtu mpaka nyumbani, tuongee na community, especially wale wamefanya kesi ambazo akienda peke yake community inaweza kataa kumkubali. Tunaenda tunaongea na community, tunawasia kwamba wamkubali huyu mtu, ndio wasifanye tena uhasama, wajipate tena amerudi huku magerezani tena ama amefanya makosa tena kwa community. Kuringana na uthuthuria uria wirigite gutafanyo ica ikuhe njera-ini no ya Gitengera, hari oho 10 no umwe tu ukoragwo akiaga kwamukirwa ni family yake. Maridani agikiaritana kuri family cia andu aria me njera-ini, undu umwe na muingi gukorwo makiamukagira oho aya niguo mahote kwambiriria miturire mieru manyitirirwo. Tuko na group ambayo inaitwa pia Ladha ya Mtaa ambayo wako hapa Kitengela, ni group ya vijana wao wanasaidia hao wale wamekataliwa nyumbani. Huyu ambaye tunampeleka leo nyumbani anaitwa Paul Chebukwe. Yeye tumeongea na family members na ndugu zake wanamsubiri. Tumeongea na employer yule ambaye alikuwa amempatia kazi kabla hajafungwa, na huyo employer amesema kwamba ako willing kumpatia bado kazi. Chepkui akoretwo ohetwo njera-ini 4 guku bururi-ini, ari njera-ini ya Nyahururu, King'ong'o, Naivasha na muthia aratiriha kĩo gĩake njera-ini no ya Gitengera kuria ohirwo ni undu wa kunyitana kia hinya. Endelea kupunga mkono. Ngiribotera Kameme TV, Rĩtũrakwana wa Njirũ wa Foro. Thegio wa Njirũ wa Foro ni undu wa riboti o twikihoke mundu ucio ni gukiamukirwo kwa mucii mwena wa Nyahururu, na kwa ihinda riri nguririkanie ndai itu tumukire mamwe ma macokio maku nigetha tutirihe mohoro maitu, na ndai iria tugukuritie ni weyo thini wa Karavision yaku. Ataburukaga no ndeheraga hariari ni kigiki. Salome wa Njirũ aikiuga aja ni farafara, Roja wa Nyama farafara, na mudogo wetu Esther Casto aikiuga aja ni farafara, Alex Aichaza farafara, Duncan Getao Mahogo aikiuga aja ni farafara, Jen Boro farafara, Tonya George Kumothaya aikiuga aja ni farafara, Anna aikiuga aja ni Ndiraikimenya ni ati orage kiuga, na mudogo wetu Davidson Mogorodi aikiuga aja ni farafara, na mudogo wetu agetokerekererie cigano na mudogo getwo Peter Wagoigwa aikiuga aja ni farafara, na mudogo getwo Eunice Githogori wa Lodiani aikiuga ni farafara. Aja itu niriku umuthi ataburukaga no ndeheraga hariari, andu ingi ni magikigia umuthi aja ni farafara. Twagucokeria ngatho muno makiria ni gutuma macokio maku na gutorana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitu ma matũra-inĩ. Ngetwo Nungari wa Kamau, twĩkimana wagaki wa Muthoni, gwendithĩria wĩroreri mũkaru wa Kameme TV. Timu 20